Mũgĩ nĩ mũtare rĩu tabarĩra yataũkĩrwo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya haku nja. Rĩu tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkĩte nĩ ta andũ akwe ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, therũ na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho, nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ therũ, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩ nakĩo no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Ndũkahatũkwo, ũkothome makĩria no ũtaũkĩrwo kũna. Oh yes, iyo kia ngeithi cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ema, tabarĩra nĩ ya Taũkĩrwo na twakũnyita ũgeni gũkũ gwa Taũkĩrwo na tũgakwĩra nĩ wega tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti iria mũtũrĩtie na iria mũ requestĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩciaria ndeto ĩno nĩgetha mũkorwo mũgĩtaũkwo makĩria. Na topic ici kũrĩ mũndũ mũgeni tũciaragĩrĩria, twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩgiĩ cells and microbes, tũkorwo maigua. Na cells and microbes tũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ bacteria, viruses na kĩndũ gĩtagwo protist na tũkorwo tũkĩarĩria therũ iria cikoragwo thĩinĩ cikĩgwetwo thĩinĩ wa biology na nĩ citũkoniĩ ithuĩ enyewe. Na indo icio basically ti kĩndũ kĩngĩoneka na maitho, ti kĩndũ we ũngĩona, no nĩ kĩndũ kĩonekanaga no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra microscope nĩgetha ũkorwo ũgĩciona. Onokorwo ti indo tũcionaga, nĩ njũĩ andũ no meyũrie nĩkĩ kĩratũma twarĩrĩrie. Nĩ tondũ nĩ indo cirahusika thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ rĩrĩa ũkũrwara nĩ therũ icio cikorwo cicũngĩrĩirio na microbes icio cikorwo cicũngĩrĩirie, na nĩkĩo tũrenda batara gũcimenya na gũciandandũkĩrwo na njĩra ĩgwete. Na thĩinĩ wa program ĩno tũkorwo tũgĩ focus nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩ, cerebral palsy rĩ, nĩ nĩkĩ na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria. Koguo karibu sana na tũkorwo tũkĩarĩria na lugha ya Gĩthweri, Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, tũgakorwo tũgĩtwarana na njĩra njega mũno makĩria. Yeah, karibu sana mũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Taũkĩrwo. Twakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre hamwe nawe tũthome ũhoro wĩgiĩ cells and microbes, tũtaũkĩrwo makĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kathi K na nĩ ndamũnyita ũgeni. Yes, tukamũnyita ũgeni inyuothe arĩa me Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo kwa Ũgĩ Media. Tũgacokeria ngatho nginya mũtaramu Grace wa Taũkĩrwo arĩ kũrĩa thĩinĩ wa comment section nĩgetha akorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku na mwaka mwerũ nĩgetha tũkorwo tũkĩ understand. Tũkũ hope all the best na tũkũ hope Christmas yaku nĩ njega na kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna point ithatũ tũrarĩrĩria thĩinĩ wa conversation ĩno ya cerebral palsy. Ndĩrenda tũmemenye cerebral palsy nĩkĩ, no twandĩkĩra comment section na tũkorwo tũkĩigua kana tũratwarana hamwe nawe. Yes, ngwenda tũingĩre harĩa number point number one. What is cerebral palsy? Cerebral palsy nĩ condition kana nĩ ũndũ umagĩra rĩrĩa ũrombĩka, tondũ nĩ thĩinĩ wa brains nĩ damage ĩkosekaga thĩinĩ wa brain, brains na ĩgatũma mũndũ akorwo ena maumbire different, na nĩ ũndũ ũtathiraga, nĩ ũndũ ũkoragwo ho continuously, even though ngwĩciria nĩ ũrĩ matibabu, no ndũthiraga, nĩ ũndũ ũmaintainigi ho. Yeah, na njongere rĩngĩ hau njuge na atĩ condition ĩno ya cerebral palsy nĩ kĩndũ gĩothe kĩ affectaga movement kana hena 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 movement yothe, kana ũrĩa ũrarũgama kana ũkona nĩ kĩndũ gĩothe kĩ affectaga movement yaku. Na movement ĩno no ĩkorwo ĩ movement ta rĩu ũguo ndĩraria nĩ movement ya kanua, ta rĩu ũguo ndĩreka guoko nĩ movement ya guoko, ingĩ no kĩongo gĩakwa kĩna movement. So kĩndũ gĩothe kĩra affect movement ya yothe rĩ, nĩkĩo ũraigua atĩ movement yothe ĩkorwo ĩkiuma hakiri-inĩ. So cerebral palsy ĩũkaga rĩrĩa kwĩna ta rĩu thĩinĩ wa hakiri nĩ kwĩna development ĩkoragwo ĩkuo, na thĩinĩ wa hakiri citũ nĩcio citũmaga gũkagĩa na movement. Ta rĩu ũguo ndĩraria nĩ hakiri iratũma njarie na kũblink kwa maitho, everything comes from the brain kana thĩinĩ wa tombo wa mũndũ. Na mostly nĩ ũkaga rĩngĩ mwana enda, no yũka ĩmwe na enda na andũ arĩa aingĩ makoretwo mena mũrimũ ũyũ nĩ andũ arĩa mombirwo naguo kana maciarirwo naguo. Na maybe ndeto ĩno ĩmenyekanaga rĩrĩa mwana at least akinyia mwaka 1 nĩguo mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũkĩmenyekana. So mũrimũ ũyũ umanaga na hakiri. The main ingiuga main kĩ kĩhumo kĩnene kĩa mũrimũ ũyũ nĩ kuma hakiri-inĩ. Then kĩndũ gĩa kerĩ na kĩngĩ gĩtũmaga mũrimũ ũkorwo wĩho nĩ rĩrĩa kwĩna Gũtarĩ na formation njega kana kwĩna ũmbi mwega wa tombo, na ũgakora kwĩna infection thĩinĩ wa tombo kana fever ya tombo, kana mwana ũrĩa e mũnini ndarĩ brain ciake cigakorwo cina fever icio, kana kwĩkorwo kwĩna damage thĩinĩ wa tombo wake. Koguo no ũkorwo kwĩna gũcũngĩrĩria kwa mũrimũ ũyũ wa cerebral palsy. Na oho mũrimũ ũyũ wa cerebral palsy nĩ genetic, kũmaanisha nĩ mũrimũ wa gũtiganĩrwo. No ũkorwo kwanyu kwĩ mũndũ warĩ na cerebral palsy, nawe wa conceive mwana wĩna cerebral palsy. Mũrimũ ũyũ nĩ ũtiganagĩrwo, koguo mũrimũ ũyũ nĩ mĩrimũ nĩ ta ũrĩa ũkoraga mũndũ ararĩ na asthma, mwana wake na asthma, mwana wa mwana wake. So nĩ mũrimũ genetic, ũgakora nĩ mũrimũ ũratiganĩrwo. Yeah. Ya, na njuge rĩtwa cerebral palsy tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ meaning yakĩo. Na ngwĩciria mangĩririkana, last time nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ hermaphrodite, na tukiuga hermaphrodite kũrĩa yumĩte. Rĩu nayo cerebral palsy kwĩna meaning yayo. Cerebral means nĩ kĩndũ gĩothe kĩgiĩ hakiri, nayo palsy nĩ weaknesses iria cikoragwo na mũndũ kana problem iria cicũnganagĩrĩria na muscle, tondũ movement yaku nĩ muscle ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩonekana. Na ngwĩciria cerebral palsy rĩ, mũrimũ tũngĩtũkũwĩta na njĩra njega rĩ, nĩ mũrimũ ũrĩa ũtatũmaga muscle irute wĩra kana muscle ikakorwo cina weaknesses nene, atĩ muscle ciaku citingĩkorwo ciraruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie, nĩ igakorwo ĩkĩrehe disability thĩinĩ wa mwana, kana mwana ũcio akaremwo nĩ kwaria na kana maũndũ maingĩ ma megiĩ movement kana posture ya mũndũ. According to ũrĩa nyonaga rĩ, ngwĩciria mũrimũ ũyũ wa damage ya brains rĩ, nĩ ũkocigi mũno, as in ũgakora he mwana kana ũgakora direction ya guoko angĩkorwo gũbatiĩ gũthiĩ ũũ rĩ, guoko kũu gũthiĩte ũũ. Nona mwana ũcio he ũrĩa aigĩte kũgũrũ, he ũrĩa gĩthũri gĩũkĩte mbere, agaikara nĩ ta yambĩte, kana ũgakora mwana ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩka, nginya gũkũigua nĩ arakũigua no ndangĩaria. So wauga nĩ ũhoro wĩgiĩ movement. Reke twambe tũtherie ũndũ hanini. Ũhoro wĩgiĩ movement rĩ, gaka kanua gakwa nĩ kararia, ithe tiguo? Yes. Koguo kũmaanisha ũrĩa ndĩraria rĩ, nĩ hakiri ciakwa ciratũma njarie. Koguo hakiri ciakwa cingĩkorwo ciĩ damaged, ndũngĩaria. Haya, gũkũ nakuo ndũngĩciria. Nĩ guoko. Guoko no kũgonyoke. Kanua gekaga atĩa? Tondũ aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ kwaria, nĩ rũrĩmĩ rũritũhaga ĩ, kana nĩ ciugo ciagaga kuma? Halo Kathige, ũyũ nĩ mũtaaramu Grace. Tuauga atĩ mũrimũ-inĩ ũyũ nĩ gũkoragwo na thĩna na mũmbĩre wa gĩcunjĩ gĩa tombo kĩrĩa gĩtũteithagia na movement. Tũngĩrora mbica ĩno, ĩratuonia wĩra wa icunjĩ ciothe cia tombo. Tũngĩrora gĩcunjĩ-inĩ kĩu gĩa movement gĩtagwo frontal lobe. Na frontal lobe ĩno ĩtũteithagia na movement, thinking initiation, reasoning, behavior, memory na speaking kana kwaria. Koguo kũngĩkorwo na thĩna na mũmbĩre wa gĩcunjĩ gĩkĩ, maũndũ maya mothe nĩ mekũ affectwo. Koguo kũringana na thĩna ũrĩa mũndũ enaguo, rĩmwe no akorwo na thĩna wa kwaria. So ũngĩkorwo movement yaku ti njega, ndũngĩhota nginya he maũndũ maingĩ ũtangĩhota gũkinyanĩria. Yeah, twathiĩ point number two, what happens in cellular level specifically, kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ wa cerebral palsy kana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Point number one, kwĩna damage to the white matters of the brain, na nĩkĩo tugire hakiri nicio cireka atĩ thĩinĩ wa tombo cia wa mũndũ nĩ kuna kĩndũ gĩtagwo white matter na grey na grey matter. Na thĩinĩ wa white matter, white matter nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma signals thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũigua ndakwĩra angĩkorwo white matter ĩno nĩ ĩna nĩ affected rĩ, that means atĩ ndĩrahota gũ transmit signal, Signals, signal iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa hakiri ya mũndũ. Tondũ nĩ tũmaga, tondũ for example nĩ ũkoraga atĩ signal nĩ ĩratũma kũgũrũ kũ move, signal nĩ ĩratũma ũguo ndĩraria njarie, tondũ kwĩna signal kĩndũ gĩtagwo white matter ĩratũma thĩinĩ wa mwĩrĩ kuma kũrĩ hakiri ciakwa. So hakiri ciakwa kana tombo wakwa wĩna white matter ĩrĩa ĩratũma signal thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ta rĩu nĩgetha mwana, ngwĩciria mwana adevelopaga white matter ĩyo ena wiki 26, ena mĩaka wiki 26 to 34. So Ĩyo nĩ ngwĩciria thĩinĩ wa nda. Ĩ thĩinĩ wa nda. Koguo nyamũ ĩyo yũmbĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩu gacagaca-inĩ ya ũmbi wa kana development ya white matter, ũgakorwo kwĩna thĩna ũcio. Then tũgũthiĩ number 2, kĩrĩa gĩkirĩtaga chances ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo abnormal development of the brain, nĩyo ĩtagwo cerebral dysgenesis. Ĩyo nĩyo ya kerĩ. Na kwĩna interruption ya kũngĩkorwo kwĩna interruption ya tombo gũkũra kana Brain ĩyo nĩyo tũrauga nĩyo tũreta tombo na Gĩkũyũ. No irehe brain malformation. Na ũngĩkora kwĩna kwĩna mutation ya genes na gũtirĩ na control, koguo ũgakora mũndũ ũcio no akorwo arĩ affected. Na nĩ ũrakora rĩrĩa kwĩna development, rĩngĩ kwĩna fever kana kwĩna trauma ya mũtwe kana condition yothe ĩngĩkorwo thĩinĩ wa nda ya mũtumia kana ũkũria wa kana karĩa karakũra. So no ũkore kwĩna risk nene ya mwana ũcio kũmbwo ena mũrimũ wa cerebral palsy. So ũngĩkorwo atĩ rĩrĩa tombo ũrakũra kana tombo ũrekũra thĩinĩ wa mwana ũrĩa na kũgĩe na fever kana kũgĩe na kĩndũ kĩracũngĩrĩria, mwana ũcio no akorwo ena thĩna ũcio wa cerebral palsy. Okay, ndanacemania nao kana ndanona mũndũ wĩna condition ĩyo, no rĩciria-inĩ rĩakwa ndeciragia maybe agĩkũra he ũndũ, he ũrĩa amishandũrirwo kana akiuma nda. Ndieciragia atĩ nĩ ũndũ ũhanĩkaga e thĩinĩ wa nda ya nyina. Ndeciragia nĩ ũndũ ũhanĩkaga he ũrĩa mũndũ athiaga ũkaheithio mwana. Kuna kwĩ andũ twĩtaga wakunga arĩa maciarithagia atumia. Koguo ndeciragia nĩ mũndũ wa mishandle mwana ũcio kana ũkagucia guoko kwa mwana gũkauma ũrĩa gũtarĩ kana mwana ũcio agakũnjĩka somehow. So ndiecirĩtie kana he ciana ciciaragwo, by the way, ciĩkũnjĩte na umbilical cord. So ndeciragia maybe ũyũ ekũnjire agĩcokanĩrĩra nona. Koguo nĩ ũndũ wa bata mũno onawe mũthikĩrĩria rĩrĩa tũrathomithania haha ũgakorwo haha, ndũgakorwo na rĩciria ta rĩa Kathikei, tondũ niĩ ndeciragia ũguo. Wait, wait, eterera. Kathi K, ndũhĩtĩtie hau. Rĩmwe mũrimũ ũyũ no ũke kumanagia na ũciaro wa mwana, tondũ ririkana, mũrimũ ũrarehwo nĩ thĩna gwa mũmbĩre wa tombo kana kũgurario gwa tombo. Na o ta ũguo wauga, mwana no a mishandle akiuma kwa nda kana e mũnini mũno. Na hau ha gũkũnjwo gwa umbilical cord, he ũthuthuria wonanĩtie connection ya gũkũnjwo gũkũ na mũthemba ũmwe wa cerebral palsy, na angĩ makaremwo nĩ kuona connection ĩyo. So niĩ ndiũĩ, no ũkorwo kwĩ mũndũ wĩ comments angĩtheria hau. Kwĩ maũndũ maingĩ na ũmenyo mũingĩ ũtandĩkĩtwo gwa ũthuthuria ũrĩa ũhũthĩkaga mũno. So ni labda tutafute hawa wakunga tuwaulize directly, tondũ nĩwe me hands-on practical experience, na rĩmwe hands-on practical experience ĩyo ndĩkoragwo ũthuthuria-inĩ ũyũ wa ũyũ wĩ papers-inĩ na ũyũ tũrahũthĩra ũmũthĩ, unfortunately. Ĩno nĩ episode ĩngĩ ndikũmĩanjia ũmũthĩ, but no mũhaka njuge topic ĩno ya ũmenyo ũrĩa ũhũthĩkaga kana ũmenyo ũrĩa wĩragwo nĩguo kana nĩ ma, na ũrĩa wandĩkĩtwo na ũrĩa ũhithĩtwo kana ũkora kana ũgatuĩka atĩ ũmenyo ũcio ti tiguo. He ĩyo nĩ topic ĩno ĩyo nĩ topic nene, tũtikwanjia ũmũthĩ, no no mũhaka tũkamĩaria rĩmwe. Na ũndũ ũcio ndakorwo ndarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ infection icio cikoragwo thĩinĩ wa tombo, nĩ cicũngagĩrĩria mwana ũrĩa wĩ nda agĩciarwo agakorwo ena nervous system yake agakorwo ĩrĩ damaged. Koguo mwana ũrĩa no nginya angĩkorwo ĩna gathĩna ka condition ĩyo tũrauga ya movement kana posture. Then kĩndũ gĩa gatatũ nĩ bleeding in the brain. Ũngĩkorwo atĩ ũngĩkorwo nĩ ũra bleed kana mwana ũrĩa nĩ ara bleed thĩinĩ wa hakiri ciake kana tombo wake, nĩ ĩrakorwo ĩkĩmenya atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩ block vessels iria cikoragwo cigĩtwara rĩngĩ information thĩinĩ wa mwana, tondũ gũkorwo kwĩna blockage, koguo ũgakora mwana ũrĩa no akorwo akĩrĩ na thĩna wa nginya stroke. Nĩkĩo ũkoraga kwĩna mũndũ wĩna stroke, tondũ rĩngĩ kũngĩkorwo kwĩna damage na vessels ciake nĩcio na nĩ kũra bleed, koguo thakame ndĩngĩkorwo ĩgĩcera kana gũtirĩ indo ciracera thĩinĩ wa tombo wa mwana ũrĩa ũkorwo agĩkũra. So mwana no akorwo ena stroke ĩyo twakorwo tũkĩgweta ũhoro wayo, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo blood clots thĩinĩ wa placenta, na ĩgakorwo nĩ ĩrarega thakame ĩcere kana ĩbũrũ thĩinĩ wa tombo wa mwana. Na kĩndũ kĩngĩ Reke nyambe nyongerere hau. Nĩ twaririe tũkiuga ũhoro wĩgiĩ stroke na cerebral palsy. Stroke nĩ kũ develop ĩdevelopagwo. Stroke yũkaga no ũkorwo wĩ mũgima na yumĩre, even though nĩ ũhoro bado wa brain damage, but stroke nĩ kũ develop, on which cerebral palsy nĩ ya gũciarwo nayo, nĩ ũndũ ũkĩte naguo. No stroke nĩ ya kũdevelopiwa na ndiũĩ kana nĩ tugire stroke nĩ genetic. Ndigwĩciria Ndigwĩciria stroke nĩ nĩ genetics, genetic, yeah. tondũ nĩ kĩndũ kĩrakũnyita ona wĩ mũgima, ona wĩ mwana. Stroke nĩ ĩnyitaga ona ciana mũno mũno. Tuonaga, tweciragia stroke nĩ ĩnyitaga mũndũ ũngĩ overwork kana ũngĩciria mũno kana ũngĩkorwo ũhomete. He ciana cirutithagio wĩra ciĩ nini, ũgakora guoko kũmwe nĩ kuonjire, gũtũraga kwĩgucagia ũguo. Koguo he nĩ ĩrĩ similarities mũno na cerebral palsy, no nĩ cirĩ ũtiganu. Yeah. So na hena kindu kingi tuga kana kare kana fita ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda ya mwana, iria cirehaga stroke bado. Na nĩ tũronekana kũngĩkorwo kwĩna weak blood vessel iria ciratwara thakame thĩinĩ wa mwana ũrĩa, kuma kũrĩ mwana gũthiĩ kũrĩ hakiri, kana kũrĩ tombo, kana gũkorwo kwĩna blood clot, no irehe no irehe bado stroke ĩno ya kana karĩa. Na bado kũngĩkorwo kwĩna high blood pressure kana hypertension, mũtumia ũrĩa akĩheo mwana, kana during pregnancy, kana infection, na nĩ yonekanĩte kwĩna risk nene ya mwana ũrĩa gũkorwo akĩrwara stroke. Then kĩndũ gĩa gatatũ kĩa mũico nĩ severe lack of oxygen in the brain. Koguo mwana ũrĩa angĩkorwo gũtirĩ na supply njega ya oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa kana karĩa, no kana rĩrĩa mwana ũrĩa akorwo agĩciarwo, kana through rĩrĩa mwana ũrĩa araciarwo rĩ, no irehe, kwĩna cases nyingĩ cionekanĩte cia cerebral palsy. So rĩrĩa mwana ũrĩa araciarithio rĩngĩ kwĩna nĩ kwagĩa na ũnyihu wa mwana wa kũhuhia, no irehe mũrimũ wa cerebral palsy. Ya ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũrakorwo twamayarĩrĩria, cerebral palsy. Ĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe, no ũtwandĩkĩre harĩa comment section. Nĩ tũkorwo twahutia one of the main, na nĩ tũracokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marakorwo magĩtwandĩkĩra ciũria ciao, na tũkahota kũmathomithia na njĩra ĩgwete mũno makĩria. So ngatho cia mwanya o nginyagia mwaka mwerũ. Ĩno ngwĩciria nĩyo program itũ ya mũico. Nĩ njũĩ nĩ mwaka mwerũ, na nĩ mwaka mwerũ wa kĩrathimo, na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ we. Ngũhope Christmas yaku ĩrarĩ njega, ngũhope ona mwaka mwerũ waku ũrarĩ mwega, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ waku we thiĩ na mbere gũtwana hamwe na ithuĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũgũbangĩire. Arĩa marathiĩ na mbere kũria ciũria ciao, nĩ tũrona ciũria cianyu na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcithomithia thĩinĩ wa haha kũhetũkĩra mũtaramu Grace Wataũkĩrwo. Nĩ njũĩ nĩ arĩ comment section, na nĩ arathiĩ na mbere gũtũteithĩrĩria ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere gũtaũkwo ndeto ĩno. Na tũmaririkanie kĩndũ kĩngĩ. Yes. Mũtaramu Grace nĩ mũtaramu kana nĩ scientist ũreka ũthuthuria ũhoro wĩgiĩ cells and microbes, na no athuthuragia ũhoro wĩgiĩ mĩmera. Ũngĩenda kũmenya kana gũtaũkĩrwo makĩria, no ũtũcerere harĩa YouTube. Twĩna YouTube page ĩtagwo Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Ũthiĩ ũcokere iria twĩkĩte. Tũraugire arĩa erũ, arĩa maroka maraingĩra thĩinĩ, twĩ Ũgĩ Media Facebook na twĩ Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Arĩa maraingĩra magatũkora marĩ ageni, no ũremwo mũno gũbuatĩra thĩinĩ wa Facebook, no thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũtũkora harĩa Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Thiĩ harĩa Tũnyamũ Twĩ Muoyo, ũsubscribe na ũtũbuate, ũthikĩrĩrie, nĩgetha tũkĩingĩra mwaka ũkĩte tũtwarane hamwe. Niĩ ngetwo Kathikei. Nginya mwaka ũkĩte. Yes, thank you very much. Bye bye. Tucemanie o nginya Saturday ĩno ĩroka. Nĩ tũgũkorwo twĩna tũkũmũ update nĩ ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩũka. Nĩ mwaka mwerũ wa 2025. Ngatho cia mwanya. Bye bye. Mũgĩ nĩ mũtare. Rĩu tabarĩra yataũkĩrwo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya haku nja. Rĩu tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkĩte nĩ tandũ waku we ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, therũ na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho, nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ thero, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩnakĩo, no ũtwarĩrie kũhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page, ona kana Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Ndũkahatũkwo, ũkothome makĩria na ũtaũkĩrwo kũna.